Yes. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Charles. Thank you for your time. Mwelu wa Kameme TV ni turacokereria na tugicokereria ukoro uri hamwe na ithu nigetha umothe umenye now maratigo thiini wa Kengei Live Comedy Show oro hamwe na Kengei Live Comedy Academy. Yani aturenda gutigira maundu ma twikaga ni amu beu ti akinya kimwe. Ndukeherie mutambo turacokereria. Ni muramenyithio gikuo kia Masi wa Boy Kerosi na ni mwaru wa retired lay reader Emon Bogwa Joroge na mutigaire Naomi wa Gare a Kafuku Village, Lemuru Sub-County, Kiambu County. Ni mutumia wa John Kerosi Ondicho na ni nyina wa Robert Bogwa, Matthew na Eunice Kerosi na Naomi Mora Kerosi. Ashiranĩirwo na Rachel Bogwa, Damaris na Henry Kanyua, John na Florence Joroge, mutigaire Sarah Wajiro, Faith na Peter Maina, Mary Bogwa, Jack na Ann Karanja. Ni mwari muthoni wa Juvenalis na Birantina Mora Ondicho. Na ni mara mwe wa Joseph na Pamela Ondicho, Charles na Sylvia Ondicho, Lucia na Mairi Otondi, Christopher, Jimmy, Joyce Bitengo na Omweri. Ni tata wa Mark, Debbie, Felix na Charles, Amo, Timothy na Anthony, Shiko na Kari, mutigaire Ken, Sin na Wagari. Na ni Joshua, Rahim, Said na Amir. Adwa nyumba na arata maracemania Public Service Club Mara Road, Upper Hill kumatha 11 hwaini. Uteithio no utumwo kuri M-Pesa paybill number 8039645 account ritwa riaku. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Bagathi Road, muthenya wa keri tariki 30 mweri wa March thaa 3 rucini. Na igongona ria mahoya rikarumirira ACK St John's Church Kafuko kuma thaa 5 rucini. Thutha mathiko makarumirira mugundaini wa family Karura Maganjo Kafuku hakuhi na St Paul's University. Maandiko mariti mutheo wa keri 4:7. Ni nduite bariria njega, ihenya riakwa nindirikinyitie muthia, ona ninduritie witikio wakwa. Masi wa Boy Kerosi, Ngai agikuhena rakuira ukome thayo na Ngai arogocwo. Kumario ware kiratha tukarora kirenyaga tugathatha ya nyene ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njung'wa na atongoria, tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Rĩrĩa auga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithue na aria nario imeretana iteka tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikirwa na indo ingi onjoria. Undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gio koro-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona. Andu agutuhe mwihoko, muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku, na atarani magatuhe njanjo ya muturire. Tha ni wa Kristo na Jesu augire ati I will build my church. Na tukeinekiriria kiumia muthe wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style. ayetonde suga mami mukawa kiari aya tuogotika murata watu kwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande. No riria rimwe ta kanua mahanike wa mucera wa bare ya mutai twagicwa Kariuki kuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Twina successful bidder reke tumumenye tagwo Benson Kahiga wa Kamau kuma Kigumo handu tagwo Makomboki. Ni na mbere ko ya thina ya mwanya wa huthiririe nigetha ubidi nduthi ino 800 mabote wina mbeca icio ihaha tukirehe
840, imagine. Yeah. Icio. Aya riviti ya nduthi yaku ni weyo. Aya funguro cia nduthi yaku ni cio icio. How low can you go? Ungethie thi. Ginya ha. Bid now. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulo mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda. Ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill. Ĩkĩra 77892. Account ĩkĩra bike. Ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Let me tell you about our stories. We're fascinated by the breathtaking emotions in every drama. Our stories prove that love and unity can last forever. There is also beauty in all our stories. Stories to melt your heart and make you smile. And a little heated rivalry never hurt anyone. Our stories never end because there is more than two sides to everything. After all, it's our story. Go TV. Love it. Itaipata mali Jiseti na tatua bonanza live. Uko na nafasi ya kwenda nyumbani na shilingi 2,000 hadi shilingi 100,000. Yote ni kwa hisani ya tatua bonanza live. All you need to do is spin the wheel. Tuko na bidhaa za up to 500,000 kutoka Naivas na shopping voucher ya mpaka 50,000. Tuko na vacuum cleaner. Tuko na kitu inaitwa popcorn machine. Tuko na fridge. Na tuko na mbuzi senge. Wow! All you need to do is choose a box. Nikuchagulia gani mabwana? Nipe 9. Umekula fridge. Chukua simu yako, nenda pale kwenye M-Pesa. Paybill number kumbuka ni 150. Account andika hiyo 3 lucky number. Alafu amount weka shilingi yako kuanzia 10 hadi shilingi 1,000 na uko na nafasi ya kushinda mara 300. Kumbuka kupata tatua 3 ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been brought to you by the Betting Control and Licensing Board. Nĩũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ ndorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku, o-install, o-register, na nĩ ũkũheo 20% discount wahũthĩra promo ya Kameme TV. Mwalimu Plus, building your child's future. Yeba haka mwera wa Kameme TV no twathi na mbere na tabarĩra ya Kĩngei Live ũmũthĩ arĩguo grand finale thĩinĩ wa county ya Kiambu. Atondikira kwa mahinda maku ndĩrenda ngũrehere next on stage Simon Peter Petero DJ once a teacher always a teacher. Mwalimu ndacenjagia nginya gwake mũciĩ. Hey ndĩrahetwo gacuku ndigagũkua thumu kwa mwalimu witũ wa mathabu. Hau njange igũria mutumia wake wa Kang'ethe urenda kuga sayo waku nduri urahia. Mutumia akiuga we bado gutheruka akihiukira metro iri akibicokia na ha thutha akiingira riku akimuria wa Kang'ethe tugire nigetha sayo utheruke na ndagika 10 tugeka atia. Mutumia akimwira gwikira ngũigire ta ici njikirite tungienda utheruke na ndagika 5 tugwitungania na kuhuha. Ngeigua mwalimu amwira wongerere metro iri na ithabu riu ndikanacokere guku. Niĩ na niĩ ngĩkua thumu harĩa rĩmwe nĩ tũrĩa njaro ngathimirwo ũguo ngarĩa njaro tuge mwarimu he andũ athimeire ũguo ndorete ngĩigua njĩra we ũka iga hurumbarũ yakwa haha kwenda nyumbani. Andũ angĩ maiyũkĩtie mtindo wa gũikara kĩarimũ atĩ me andũ-inĩ maraikara ta me wĩra nĩ andũ a media kwanja makoo magĩka advert. Ta best yakwa ũngĩ erĩgĩte gũka handũ twarĩ ekĩrĩte kĩratũ kĩhana ihũngũ rĩa bunda
ngimwira na wina kirato kiega akindora akinjira giki ti kirato gitagwo Jumta kuma Jumta Shoes Limited ani njorua tondu maguthondekagira kirato na material ĩrĩa ũkwenda wenda kia ihiga wenda kia ibati ona kia mbao nĩ megũgũchongera ngikora ngimuria Jumta ya ingimona ku akindora akinjira ni ũhũthũ tondu no kwaria na ambassador wao muini witagwo 90K Kamso amere tu na umakurehere ni geciria riu hihi ri ni aramenya ndaramenya ni aramenya ni arathimania no ndamenyire ndako akimenya tuthiete gwake akuite thwiti ciana ikimuria dadi umeniletea nini agicirora agicinengera thwiti mutumia akimuria biu ae ciana thwiti imunyoke magego akiikia mugoko muhuko akira mutumia akimwira ino ti thwiti itagwo tamu mumunya ithondeketwo na indo cia kimerera ta ngogo ya igwa niyo sugarcane juice na niguo honey ondo mwana marigo ma motore nimo bananas of motore oguo ni kuga wira wa thwiti ino ti komomora magego ni gwaka mwiri majitaga speed chege kuma githunguri cionane Aga jwabete ni mwana mamu ao aciarirwo Yaya Center. Simon, what do you have to say? Yes, Simon Peter. Yes. Great improvement. Thank you. Hiyo zingine ulikuwa na yumba no riria wanyitire character ya mwalimu no ne wagwa. Ogwo chonjo. Thank you. Mwalimu Gathambu. Simon Peter. Yes. Wekuo. Thank you. Ndaigo ajikia kuo na it's a big improvement kuma muthenya wa mbere wa rira wokire aha nginya umuthi uyu wina flow ni uramenya ni ati urenda gutwira na ni uramenya urenda gutwirira ha. Thank you. You are good. Thank you. Jaji riu ni kirauga kia momora barakoa tia guthukia kwa kuhuhia barakoa ni undu wa comedy. Anyway, comedy yaku na kinya energy ya speed uyo ura deliver nayo na ni to understand ndwathire toro. Thank you. Na no uthi kuraihu no ndugathondekera twa kuhitukia handa gikeno ndauga wisa ni tugucokanira haria thutha wa hama no ko kimenya ati safari ni ndefu no atungana arumewe. Asante. Thank you Simon Peter, thank you for your energy, thank you for your efforts na nwega ni kwaga gukoma hindira uraheirwo mweke wa guka. Now on stage kegurehere Onesmus Karari kuma mothe gi heagwo gitio kiayo muragia ngiki urwakiro gwo keuria ngiri neturaga gikoini ri ngina turaga gikoini ri urwaigwa gite murimo igwa ngigite murimo umothe tu mundu murakaru muno ngitiganwo nayo murimo igwa ati ngisia githura-ini irwarite murimo ati ngisia githura-ini irwarite guharwo gatema ngitiganwo nayo ngituraga gikoini ugikata mbuni ngiuga ngi hari uri thiwe thambe ni waina giko tigana na ngitiganwo nayo regio gieno kawina pressure wina depression na kuhoma no wahoma muno areka mucogo na atarwo kunyitwo ni gatema ni hakwa ni kwenda improvement nene muno ona ikone njuku rahura tiga kuhura njuku to nginya ona ni ati kukasirika hiyo sana twenda comedy yo tiga kuhoma no wahoma muthuri na andu ri gikwira stage ri ndweke tukuhe kanya kangi uthi uyu ambe wicokaniririe rucio gokogerie ni sawa thank you na aya no makiugo ma ukiwa hau ni hakwa ndauga Gathambu Onesmus kuma ria mbere woka guku wari mundu ina content from day one no thina waku ndiu ni hothukagiria no igwa mothe no wa homa na wari horo wangi na gacuri kau watwira ge kuiganite miraini iyo raini ithatu urikie story yo yangi no we angangi ikire wo igithura yoka ya camania na giko mo atwika I mean we fage tiga pressure zero pressure
sawa sawa woka haha gutire mundu rakuingata koguo o uria wero ni muthe kihoto wikuo no ni bataire kuhe time ya kwiruga ringi wive amete yo gigugate Onesimus joke yake ti njoru no riu ri woya character riu no wakirakara nginya riu watumakia riu ri ithuĩ no ngetwĩtĩirie yeah, we are not flying so wanyita character ri compose yourself onakorwo mũrakaru ri there's a way you can be mũrakaru rona nginya imo makure u thaici nginya na nĩ ndagĩka ĩmwe yũngĩkĩra ndagĩka thate so vile tu nani uga improvement niye ne dona improvement no calm down oria athaboga. Thank you Honest, thank you for your time, wonderful. Mweli wa Kameme TV tiganagi asema nayo egotabe yo And now on stage Steve Mwangi. Nyama mundu endete nyama ya nguruwe muno. Ungienda gutega baba muhe nyama ya nguruwe. Muthenya umwe ngiumira wira ni ndamukuire sausage undu ithondeketwo na nyama ya nguruwe. Ndamutwarira kiria kiambire kumconfuse ni shape of the sausage. Ndamune akĩnjĩra ici nĩ ndũmũriũ mũriũ wĩna meno nĩ nyama ya ngũrũwe ngĩmwĩra baba ici nĩ nyama cia ngũrũwe no irugĩtwo ũndũ ũngĩ aca akĩnjũria atĩrĩrĩ mũriũ wĩna ma ngĩmwĩra ĩ no Ndagothie na mbere no ngukuri ingithio no ithike nyameno baba ri ni ya ngurwe ya wele iga microphone ya weka hapa umire no kaune kanyamura heto ni your sister Hawaii gacoka goka hakora tala kabisa we kono wega thabo no kiamuhe chance kwa tiuma na ngurweri Mweli wa Kameme TV comedy tekora wale itheru watu igwa metambo ile kana wona comedian agutheketie ona joka muko kamugurira thota sio kazi rahisi no ni enda kwiyumia na nikio mare umia ona gwathuka makamenya no meguthi kwiruga ringi na hivyo ndivyo ilivyo tugicokereria nituko tukinyitana na muini wa kiumia giki acoke ru turimenya judges maguthura urenda gwetekeria judges riu mathie kuria chamber nigetha macokanirire magicoka hame uko magitwira ni nani anabaki thiini wa tafarira ya Kiengei live. Murari wa Kameme TV, welcome back. Jaji aitu makihariria nigetha moke matwire niki tukoretwo tugika no tukoretwo tugietha na no tugithondeka na athondekeke gitabe tugie na mweke wa kunyitanira na muini witu wa kiumia giki uria gutwikirira gakurura kega haha gatagati kamwira judges macoke na muini witu umete kura gwitu county ya Naikuru ni wendenda tunegererie nyimbo ciake na tumenye aumete ku ambirie weiniri na thengia weiniri niki ekaga. So DJ Sonny M ndaithia kurehe Julius Ngoge Julius Kyuba mundu abire kumukuba kuba akimuthondeka design ĩrĩa wendaga agicoka kimũmbũkĩra mĩhũmũ moyo naguo gĩtĩka gũkĩra indo ciothe moyo nĩ ũtũgĩrĩte gũkĩra indo ciothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩgananie naguo moyo ndũngĩgũrĩka na betha na thahabu moyo nĩ ũmenyererwo mũno moyo wĩ bata
indo ciothe iria Ngai ombire gũkũ thĩ no aciheire rita rĩmwe rĩa gũtũũra muoyo no mũndũ Ngai akĩmũhe mĩeke ĩrĩ wa gũtũũra gũkũ thĩ ningĩ agatũũra igũrũ muoyo nĩ ũtũgĩrĩte gũkĩra indo ciothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩganania naguo muoyo ndũngĩgũrĩka na betha na thahabu muoyo nĩ ũmenyererwo mũno muoyo wĩ bata muoyo nĩ ũtũgĩrĩte gũkĩra indo ciothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩganania naguo muoyo ndũngĩgũrĩka na betha na thahabu muoyo nĩ ũmenyererwo mũno muoyo wĩ bata DJ Sonie. Mũndũ ena ũtonga wa indo na mbeca ona ũngĩona mũndũ ena makari na manyũmba ona ũngĩona mũndũ ehumbĩte nguo cia goro indo ciothe mũndũ ethaga imũteithie gũtũra muoyo nĩ ũtũgĩrĩte gũkĩra indo ciothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩganania naguo muoyo ndũngĩgũrĩka na betha na thahabu muoyo nĩ ũmenyererwo mũno muoyo wĩ bata bata wa mũndũ ti tondũ wa kĩrĩa arĩ nakĩo bata wa mũndũ ti tondũ wa mbeca iria nacio bata wa mũndũ ti tondũ wa kũrĩa we umĩte bata wa mũndũ nĩ hĩndĩ yothe we arĩ muoyo muoyo nĩ ũtũgĩrĩte gũkĩra indo ciothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩganania naguo muoyo ndũngĩgũrĩka na betha na thahabu muoyo nĩ ũmenyererwo mũno muoyo wĩ bata muoyo nĩ ũtũgĩrĩte gũkĩra indo ciothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩganania naguo muoyo ndũngĩgũrĩka na betha na thahabu muoyo nĩ ũmenyererwo mũno muoyo wĩ bata Yo, wonderful Julius. Karibu sana. Asante sana Kengele. Asante sana nashukuru. Julius Goge, niye da kumenyire mwaka wa 2011. Neguo. The 20 quite 209 how 209 niguo da kumenyerera daturaga kifi wari food wa nduthi mwega muno no na keo kiega ore Naikuru. Yes sir. Itanamba kwendia CD cia comedy. Neguo na ugicoka ugikiambata Nairobi tamba ire murori wa Kameme TV Julius Ngugi aciarirwo ku gicagi kwao kuria mamuona makaigwa u ni wa gwitu neguo Julius Ngugi reka njuge ndaciarirwo mwana wa Ikamba-ini urigana uhoro ria ngiheagwo ni mami witu tugicoka riu ni haria ndemenyire Naikuru no ini ciari mami witu umite mwena wa Thubukia no riu ngiko mami akiuma Thubukia uka mwena wa Naikuru andu etagwo free area Kiratina riu ku nikuo ngikuriire ku nikuo maisha makwa no guciarwo ni kuma mwena wa Ikamba-ini ko mami athiete no agicoka riu agicoka Naikuru na riu ku nikuo mucii ugithomera ku na githomera ku muturire ngiwanjiriria ku reka njuge maundu mothe ma muturire maria mundu ekaga kihi maundu mothe mautika mwana kendekeire ku riu ngicoka ngai akindeithia ngikiuma ihinda riria riagikinya kumaga Julius wainire ri niendainire rwimbo rwakwa rwa mbere 2014 igioka kurikia mweri wa 8 hau niguo ndainire album yakwa ya mbere itagwo Ebeneza na ndigikenagira Ngai muno tondu album iyo ndiagithire muno no ni andathimire album ya mbere ri ni koragwo na mbia cia kugura muringiti ni ri mbia cia kugura muringiti na ni komaga neguo na ustaiganagia muringiti ikongerera ndubi that's true kambere tigatimenyeka muno na neguo hii niki ya kumotivate ati ono rwimbo rwa mbere rwagite kumenyeka ukiaga ukua ngoro ngwicia kia ni botire ni motivate muno Mr Kengei uhoro wakwa wa kuina ni uhoro igwa time born toria thamaki itangirihwo guthi go swim it swims itself ithini wa mai no riu thini wa nie gukonde muini ri nie ni njua ni nyendete undu ucio na ni undu ingenda gwika maita maingi o ringi hota tondu na ririte kuina album yakwa ni ngiinaga ciene na ikandathima muno so ni ngeretie muno na tondu nyendete wini Ngai akahe kamweke kangi Ngai no nyende gutungata tondu wini ni ugatura nginya ria nitagakorwo kuo na ko ni ndi overriete muno na ngawenda muno na nginya hau ngikinyite ukihunjagia na no ngihunjagia ndi muini ndi muhunjia na no ngika tuma utwigi tutaturo muturire na ni wa kuguciririe wini-ini kana nikikiana no wana no ukona atiriri wes nduri mugambo ta wake no uri areka undu ucio
ni uragwaka motivated ni andu eri mundu wa mbere wani motivated muno ni mundu witagwo Paul Mwai tondu ndathika nyimbo cia Paul Mwai muno ndacinaga actually nginya nyimbo ciakwa cia mbere gutungari ndai na Mwai wai na Mwai mwingi muno tondu ndatunga rwimbo gakwa ndaina uria Mwai araina na maifu ni andeithagia mundu maifu ni anjira rwimbo ni rwa Mwai waina rukairwo ni rwa Mwai so hari nyimbo ndateire nyingi muno ni undu wa kumukopi mundu ungi wa keri wa tumire nie jiwe pie no nginya nyine kiengeire kagwire umuthi niwe tondu we ri gukirwe fundi wa nduthi gakimenya nginya ukianjia comedy CD wetaga ngoro kienyu ya mbere muno yetagwo kiengei 1 kiengei 1 yetagwo ngoro kienyu ndio muno na mirutite 2009 wana asiwe sana so riu ni wani motivated muno na through wegi kimenya gutia undu ngai atangika mundu agikwa na desire na erutanirie na ni ndirikanaga mwaka ucio 2014 ni ndokire launch yaku ya rwimbo rwetagwo muru wa Zakayo rwimbo weinagwo Jesu muru wa Daudi na rwimbo ru ndaruturagia gwakwa nyumba na ni rwo ndainaga naru actually nginya thauti ndainaga nayo ndathianga ina tawe nigetha hote kuruta rwimbo na koguo no njuge ni wani motivated muno na Mwaina ni motivated muno na nginya hau muthe gikinyite no ngina matanya manene riu thengia wa winire yes ni kiki Julius eka maisha ni nduta biashara nduta biashara maita mithemba kadhaa no iria ndutaga ni haswa personally yendagia indo cia beauty indo cia ladies maguta perfumes indo ta icio na njikaga wira wa delivery so ni nyendagia online na ni network nene ya customers so ni ndiraga online na ni nyendagia perfume ni nyendagia maguta kindu giothe kia kingihuthirwo ni ladies kana nginya mentor no makenda kununga wega kiumira njethana nakio nigetha hote kwendia uguo ni kuga mwirori wa Kameme TV na gatuka Kisii wina gatuka Namanga wina gatuka Njoro we no hote kumutungatira no hote kumutungatira na maguta no amone na maraci na bei yakwa ikiri njega irugagirira muno tafadhali ino tureha muini nigetha andu mamenye uria ekaga nigetha tukoya aini aitu une gwe ndorore kamera iria uhe mwiroreri wa Kameme TV namba ciaku cia thimu umwire Facebook yaku agikuona witagwo atia na kana ni uri YouTube account nigetha go subscribe agufuate uguo no gutohota kuya aini aitu tafadhali muno mwiroreri wa Kameme TV ndiye njitagwo Julius Ngugi na thini wa Facebook ungithie Facebook ni na page itagwo Julius Ngugi Ebeneza ungithio search Julius Ngugi Ebeneza ni ukungora hau like page iyo thini wa YouTube nditaga Julius Ngugi official ndina nyimbo nyingi muno ungingira hau thio watch nyimbo icio nginya ru ndaina rwa moni utugirite na ingi nyingi ukuona watch and subscribe then ugienda kunginyira ugienda wina igongona no wende njuke gwaku perform either ni uhiki either ni ruracio na maundu mangi ta macio ndina thimu ria huthagira ni 0706 260 560 0706 260 ungihura namba eyo ni wanginyira nayo ndio yagone neighbor wonderful thank you so much Deda Julius urugame haha uturigithirie rwimbo rungi rumwe nigetha mwirori wa Kameme Julius akirikia tuigire Kengei live Kiambu County finale thank you son DJ Sonny M Tiandwothe muriaga nao mukoragwo rata tiandwothe munyuaga nao mukoragwo hamwe tiandwothe muikaraga nao makwendagira wega no ni kuri murata ukirite arata kwa othe ucio wakorire ndimuohe Jesu akijohora ucio wakorire ndimutwire makinjohera ucio wokire kinyare kweria ndie ndaturaga akijoya kideithia na kijiga andu iguru ucio wakorire ndimuohe Jesu akijohora ucio wakorire ndimutwire makinjohera ucio wokire kinyare kweria ndie ndaturaga akijoya kideithia na kijiga andu iguru Kabiriria Ngai akiumba iguru na thi nayo thi yothe yarĩ tũhũ kwarĩ nduma nene yamĩrigicĩirie na maĩ maingĩ mararĩte no mũtheru atũraga igũrũ rĩa maĩ Ngai akiuga kũgĩa ũtheri na gũkĩgĩa tondũ wa hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wake indo ciothe iria cionagwo ikĩũmbĩka ĩtĩkĩra kuga Ngai kiugo kĩmwe ĩtĩkĩra kuga tu nĩ mũrathime ngimagara na gĩcoka we ũndathime reka andũ manyona moige ndĩ mũrathime
Nekekela. Niwiriragiria kana kunyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaitoka hivi na reja mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shasha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2. Ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass. No mari na broti ingi cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm. Na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe ni mubashirire. Broti ici ciri kundu kwega kurakura narua na kwina mathukuru, polytechnics, thibitari na barabara ni njega. Na urihe deposit ya 50,000 balance urihe kahora. Jinlad ni manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kwigurira broti yaku. Andu a mbere 30 ni maraheo discount ya 15,000 na utuhurire thimu kana utucerere wabici-ini ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Bonanza Live, na kama kawaida jukumu langu ni kuhakikisha kwamba bidhaa inafika. Huyu ni mtu ambaye alishinda ndani ya showbab kubwa inajulikana kama Tatua Bonanza Live. Unaitwa nani bro? Naitwa Peter Githuka. Umecheza Tatua tatu kwa muda gani? Nimecheza wakati ilianza. Wakati ilianza, labda umewahi shinda, labda tangu uanze kucheza Tatua tatu? Nimeshashinda. Sasa leo unaenda nyumbani na microwave, sio? Unasemaje labda? Mimi nashukuru sana juu ya ushindi wangu. Okay. Sawa basi, mashini yako hiyo ibebe kama kawaida. Jinsi ya kucheza Tatua tatu naambia yule ambaye hajawahi cheza Tatua tatu namwambiaje? Namwambia ajaribu hata yeye ajisidie nini kitu kumbwa kuliko hii. Ndio maana yake kwa hisani ya Tatua tatu masuala ni mawili. Unaenda nyumbani na hela ukispin wheel, ama unaenda nyumbani na bidhaa kadha wa kadha ukichagua namba. Yote 9 10 cheza Tatua tatu. Hiyo ni rahisi kama vile 1 2 3. Tatua namba 3 ushinde. Twina successful bidder, reke tumumenye. Yetagwo Ruso wa Ngari Ngure kuma Naivasha Gestini na ndimurehe ni muthuri wakwa na kana gaitu. Nina mbere kuya thena ya mwanya wa huthirire nigetha hote kugura nduthi ino 1395. Wina mbeca icio? Cina muthuri haha. Muthari haido. Aya niko kunegera change. Bas, riviti ya nduthi funguro nicio icio. How low can you go? Ungithie thi kinyaha. Bid now. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulu mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill ĩkĩra 77892, account ĩkĩra bike ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo polepole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma
ma borehole urihage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Water Life Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Nimeshinda shilingi 1200 kutoka kwa loto. Nimechagua my last born daughter Rebecca Waithera. Nimefurahia excess. Ni kweli nampenda. Hata ingawa singepata chochote, nilikuwa naona ile kazi wanafanya. Wanasaidia watu wengi sana. Na si kufa moyo. Nikasema ingawa sitapata pesa lakini bado nina baraka. Kwa sababu kuna watu nimesaidia mahali fulani waliokuwa na shida. Mimi huwa sichezi loto kweli, lakini kwa sababu ya baba yangu nitaanza na tena kwa bidii. Mimi ni mkulima. Nitaiweka kwa ukulima kwa sababu msimu wa kupanda umefika. Nitanunua fertilizer, mbegu. Nawapa moyo. Wasife moyo, iko na ni haki. Loto is real. Changamka na ucheze loto. Changamka, cheza loto. Mwirori wa Kameme TV kwiragwo hayawi mwisho tukoretwo na ihinda rĩega mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kengei kiumia mweri mũgima na kiumia kimwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũgĩetha iheo tũgĩetha nũũ wĩkĩraga Kiambu na no akorwo na kĩheo kĩa mwanya na no hihi no nyende twanjie na Judge wa Mĩtĩ experience yaku ya Kiambu County mwena wa iheo umenyete atia kana uthomete atia kana niki ungigweta hihi kia mwanya muno Kiambu? Kiambu gukiambĩrĩria andũ marĩ aingĩ na ngwĩciria iheo ciho na arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa tũramera turona improvement ũguo ngwĩciria kĩheo mũndũ nakĩo o platform ĩno aheire andũ na mũndũ athikĩrĩrie ngwĩciria iheo tũronire na twĩna timu njega. Wonderful. Teacher Gathambo, hihi matanya maku uria twatanyaga guka Kiambu County na maundu maria twerirĩirie hihi we ni uraigua ta wiganĩire kana ni uraigua we need more time gukorwo tukiona kindu Kiambu? Kiambu ni tuikarĩte kwa ihinda iraya na uri ngiuga ni ati nima Kiambu kwina taranda na to cia guthekania tu taranda ni nyingi tondu kuri andu marokire haha makaga gututhekia no tukaria rais ka makaria rais mena undu ungi. Yes, so ni nguga Kiambu there's plenty of talents and it only needs to be tapped. So aha ti ati kuga tondu mundu ni arokire gwa Kengei live araga guthie mbere ti kuga you are bad. Asha future yaku no ikoe hau ndiri haha ha Kengei ka ndiri guku gwa Kameme handu hangi haria Ngai atanyite no nie ni nguga ni turamite expectation tondu thutha wa andu ari othe twari na andu hakuigana ri kindu na riu ni twakorwo twa manage gukorwo twina top 5 out of over 100 riu twina top 5. It was a major competition litiuma itwa ria raithi to make the decision yeyo do modo wa raithi no ugo tuguthi na mbere na waria magicagurwo mamenye it's not the end of the road aria macagurwo tira matana cagurwo matigakinye riu mamenye riu ati ni twakinya riu tumebobea. Acha hapa ndipo safari inaanza riu ni hindi safari yambia iheo twinacio Kiambu. Wow. Yes. We no okoretwo kimagia na we no okoretwo me uncomfortable view nawe we no maretigagira marona comedy kora hihi kitumigia iheo imwe ciake Kiambu niwe Fie. Nako. Anyway, Kiambu ti kuru na Kiambu kuri na comedians aingĩ mũno na utagere handu ri nigetha uguo uga ni wikaga kana uiri ona nwito comedy kwi mundu uga ni ndi fundi na ta neyo kabiru ri aige kabiru ihiga wega ri ndangĩmenyeka niki ni fundi koguo aria othe maragera haha ni tuge ni ta mwaki ni marageragirio nigetha mundu ucio abakorwo akimenya thiini wakwa ndi comedian ni ka ndi MCA kana either ni ndi comedian ndi muini kuri mundu romire ha uga ugarurira uga he mundu romire haramenya ni ndi comedian
de bukulaita hai mundu no mira haramenya nie de poem no thake poem mwaki muno nie de pastor hari good hari mundu roki haramenya nie ndingihonoka njitiririe maguta no hunjie na andu marehe muhothi kogwo Kiambu kwina talent nyingi beside guko ati ni comedy kwina talent nyingi muno na yuthi ni rerutire muno andu igana rimwe magoka tugacunja na makomedi tugacio tugatigia andu atano so ni mageretie ni hakwa nguga Kiambu County wako comedians wako. Wow, thank you. Mwirori wa Kameme TV, riu ni mahinda ma kumenya nu now gatagati ka andu aria tuchunjite no igwa turari na makiria ma andu igana rimwe mweri umwe na kiumia kimwe tukoretwo Kiambu county. Ni hinda ria kumenya riu ni aya maratigwo thiini wa tafarira ya Kengei Live. Ni tukugeria kumamenta, ni tukumotera uteithio wao wa kumenya niki mangika, nitugwika nao shows tugerie kumakuria nigetha tuone how they can grow na uria mangikura oro muthenya oro muthenya. Iroreri wa Kameme TV, aya neo turatigwo nao. Special group tondu kundu kungi tuguthii no kohini tugacemania na andu megikundi. Our special group maretwo Kimuhu group. Kimuhu acio nio ma qualify ta group iria hotete gutofora kuma riria twambiririe. Congratulations and all the best. Kimuhu. Twina andu eri tukuhe mweke thiini wa academy. Aya thwa judges wikarathi maronire aya no mathondekwo na magire. Nao ni Kelvin Maina. Kelvin. Uciogi uria ukuheo mweke thiini wa academy etagwo Githinji Muiru. Thank you so much. Mwirori wa Kameme TV acio nimekuheo mweke tuone kana nimekuhota go proceed to the next level ya comedy live maisha-ini mao. Thank you so much Kelvin and Muiru. Aya neo marugo mathondekwo maronire aya gukinyanira ni na ihenya. Naya neo riu megutwarana na judges aya rugendo-ini ruru rwa comedy. The top 5 aria turethaga Kiambu County. Nao ni Isaiah Wachira, wa keri ni Catherine Muiru, wa gatatu Simon Peter, wa kana Shiko Jogona, and finally Patrick Modere. Mwirori wa Kameme TV turendaga andu atano Kiambu County. Nacio nio magacemania na team
ira tugakorwo tugiyethana kuoya county ya Murang'a from where we are headed next. Thank you so much and congratulations from Kengei Live. Thank you so much Murali wa Kameme TV. Asio noguo neguo turekaga Kiambu County. Murali wa Kameme TV, that is what we have been doing in Kiambu County. Kwanyu Murang'a ri nikuo next na nikuo tukite. Ithu tugakwendera tukumwega Murali wa Kameme TV. Wiroreri mwega nawe mwiroreri wa Kameme TV. Wewe Murang'a na ni uri kiheo. Wiharirie next week ni turakwira kuria turoka, haria tugakorwo na haria tugakorwo tukirorera iheo cianyu na gucithurima. Congratulations Kiambu County. Eri umwe na kiumia kimwe. It was not a joke. Na inywe mwakorwo mukiheo mweke. Thii mwekire kio. You never know if you are the next Kengei Live host. Oginyagia muthenya wa Saturday na Sunday next week. Thina bena kwirorera Kameme TV. We love you. Wonderful. Kengei Live na Kameme TV niwe tugirite. Kameme TV muthegi wa ruriri. Kameme TV muthegi wa ruriri. Maya nĩ mamwe ma marĩa tukuharĩirie Mutamburuko-inĩ wa Mohoro. Magari yamepanda bei, abiria mmoja ni shilingi 5,000 sasa hivi paka Nairobi. Kila saa Kenya ni lockdown. Chakula hatupatiwi, hatufanyi chochote. Sasa tutafanya nini? Andũ aingĩ kuoha thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ gũkũ ngari cia ũkui wa mũingĩ ikĩongerera marĩhi ma ngari makĩria ma maita matatũ. Ũkũngũĩri wa kiumia kĩa Ngĩndũ kũgagaya thutha wa makanitha kũhingwo kaunti-inĩ 5 nĩguo kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmomora nyũmba ya mwonjoria ũmwe nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Na famĩlĩ ya mũrutwo arĩ na mũrimũ wa leukemia kũhoya ũteithio mwana wa warigitwo. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Oh yes! Kiambu
sababu migunda yendetio ni kuinikirira irainikerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena red titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti ni o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Maciarere Ruiru Gĩtuamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Who can handle all the madness in this? It's your friends. I want to say that I appreciate you guys so much. Wow. Your passion. This is your fault. Your romance. Cheers. Your drama. I invited VIPs, not gossips. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start on DSTV. Nyurenda mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku, o install, o register, na ni ukuheo 20% discount wahuthira promo ya Kameme TV. Mwalimu Plus, building your child's future. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra ĩno ndiagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Nyurenda mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku, o install, o register, na ni ukuheo 20% discount wahuthira promo ya Kameme TV. Mwalimu Plus, building your child's future. Good evening, karibu sana. This is Tatua Bonanza Live na kama kawa, mimi naitwa Chris the Bays. Thank you very much. Good evening. Kama kawa naitwa Ola Maclay. Na kabla tuendelee, ngoja kidogo. How are you my brother? Nini unafanya? Nataka kufanyia kitu kinaitwa beardscaping. Unajua warembo wanapenda ndevu. Wacha ni vacuum cleaner. Now you are set. Oh my God, karibu sana kama kawaida. Natumai Jumapili yako imekuwa something amazing kwa sababu ndani ya show itakuwa something wow siku ya leo. Tuko na mengi ambayo tumekuandalia ikiwemo hela. Ukiamua kuspin the wheel niko na hela hadi shilingi 100,000. Lakini ukiamua kwenda na hii nyangao, thank you very much. Niko na mali yangu vacuum cleaner, nduthi, kuka, fridge, niko na microwave, niko na TV, niko na mali kibao. Unachagua tu nambari kuanzia 1 mpaka 9 ile unataka na kutolea mali. Na kufikia sasa kuna watu wanauliza, Chris Ole Matope, how can I be part of the show? Very simple. Check hii video. Cheza Tatua Tatu sasa ili upate nafasi ya bure ya kushiriki kwenye game show ya Tatua Bonanza Live. Wachezaji watatu watachaguliwa na wataweza kuchagua kati ya spin the wheel ili washinde hadi shilingi 1,100, au watachagua nambari yoyote kati ya 1 na 9 ili washinde zawadi kama fridge, smart TV, cookers na zinginezo. Cheza sasa.
Nauliza, are you ready? Kwa sababu kama pesa ninazo, na niko tayari kukupa wewe shilingi 100,000 hela, pesa taslimu, pesa za Kenya. Mwenzangu pale yako na bidhaa kadha wa kadha. Mingi sana, thank you very much. Washindi wako leo kuna mali. Tutachagua simu mbili, alafu tutaleta mmoja pia hapa ndani ya studio. Aamue kama ataenda na bidhaa ama ataenda na hela. Bila kupoteza muda, natumai tuko na mshindi wetu wa kwanza. Acha tuone kama tunaweza mpata. Hello. Abu tuone kama hello. Hello. Habari yako? Mzuri. Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live. Mimi naitwa Chris the Bays. Okay. Alafu niko hapa na wenzangu. Naitwa Ole Matope. Ndugu yangu unaitwa nani? Ninaitwa Samuel Mwangi. Samuel Mwangi kutoka wapi? Kasarani. Kasarani tu hapa. Yes, 17B. Ndugu yangu karibu sana ndani ya Tatua Bonanza, Sasa hapa mambo ni mawili, sijui kama unajua. Nieleze. Kuna mambo ya kuspin the wheel. Ukiamua kuspin the wheel uko na nafasi ya kushinda shilingi 2,000 hadi shilingi 100,000. Sawa sawa? Lakini pia unaweza amua kuchagua bidhaa. Unaweza amua Bwana Mwangi kuchagua nambari kutoka 1 mpaka 9 ile unataka. Ile inatoka na kutolea hiyo bidhaa ambayo umejishindia. Okay. Sasa ni wewe ndio unaamua utazungusha gurudumu ama utachagua nambari. Okay. Wewe unaamua nini? Utazungusha gurudumu. Utazungusha gurudumu, na niko na pikipiki hapa, niko na fridge, niko na kuka upelekea mama. Unaonelea aje, utazungusha gurudumu ama nikuchagulie nambari? Gurudumu. Gurudumu. Uko tayari? Niko tayari. Umesema unaitwaje? Samuel Mwangi. Bas, Samuel wacha nizungusha gurudumu. Kanganga nikaa tayari bila kupoteza muda. Wacha tuone kama huyu atenda nyumbani na hela. Mwangi unataka ngapi leo? Unataka ushinde ngapi? 100,000. 100,000. Ita. Inarudi. Ita tena. Mwangi. Wewe hujaenda mkono mtupu siku ya leo, unaenda nyumbani na shilingi 5,000. Are we together? Kwa hivyo utapokea shilingi 5,000 kwa muda usio mrefu, alright? Oh yes. Okay, asante. Thank you very much. Nataka tuende moja kwa moja. Mwasi wa Kasarani. Huyu ni wa Kasarani. Twende kwa mshindi wa pili. Nilikuwa nimejua utaingia kwa 1,100,000 huyu. Anyway, hello. Haro. Habari yako? Mzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Morris Katobi Kevenji. Kutoka wapi? Kutoka Mero, lakini niko Nairobi. Karibu sana. Mimi naitwa Chris the Bays. Niko hapa ndani ya Tatua Bonanza Live. Mimi naitwa Chris the Bays, niko hapa na hela. Okay. Very good. Aya, Mogoro. Mogoro ni kodongi. Ati? Mogoro, mimi naitwa Ole Matope. Ole Matope. Ndio, na mimi niko na mali. Nakujua sana miaka mingi ni ana ukiongea. Nimezeeka. Mimi nimezeeka. Sasa mimi niko na mali Mogoro, unachagua nambari zangu, niko na 1 mpaka 9. Kila nambari na zawadi yake. Kuna pikipiki kwa hizo nambari, kuna fridge, kuna kuka, kuna TV, kuna vacuum cleaner. Ile unachagua ndio nakupatia. Sasa kwa box ama nini? Ndio hapo kwa box sasa. Kwa box. Nikuchukulie nambari ama utazungusha hapa? Kuna pesa. Sikiza, elezewa na Chris hapa. Niko na hela kuanzia shilingi 2,000 ndio mpaka shilingi 100,000. Sawa sawa? Sasa tukispin the wheel penye inaanguka hizo hela ni zako. Hiyo ndio unabeba. Ati? Sasa utachagua kuspin the wheel ama utachagua bidhaa? Pesa ni ngapi? Pesa kuna kutoka shilingi 2,000 hadi 100,000. Hadi shilingi 100,000. Muelezee pole pole. Mogoro? Unanisikia? Unanisikia? Na ndani ya box anauliza kuna lili. Kwa box unaweza shinda pikipiki, kuna TV, kuna vacuum cleaner, kuna kuka. Pikipiki kuna wapi? Kuna pikipiki, gari